Meharĩrĩria kambĩini ya Harambee Stars mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja no mathiĩte na mbere wega gũkũ athaki makĩonania mwĩhoko wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega ngucanio-inĩ cia Africa Cup of Nations. I've seen a lot of difference in terms of players, technical bench, the movement, is superb. Timu ĩno ĩrakoretwo na wagagu wa kana mũthaki Michael Lunga nĩ egũkorwo agĩkinyia kambĩ-inĩ ĩyo thutha wa kĩrabu gĩake gĩa Kĩciwa Reysol gũtithia kũrekereria njorua ĩyo no maracoka maramũrekereria mũthenya wa ira. Kũngĩna kwa athaki a tene a kĩrabu kĩa AFC Leopards nĩ meyumĩrĩtie kũregana na ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho kĩrabu-inĩ kĩu makiuga nĩguo thũkĩtie kĩrabu gĩkĩ nginyagia gũkorwo gĩtarĩ na mũthaki ona ũmwe thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars. Currently, the national team doesn't have one single player from AFC Leopards. And yet, for many years, AFC was a feeder of the national team. And the question is, what went wrong? Or when did it start raining on us? We have to get that one right. Magitongoria nĩ Morris Kayota, athaki aya nĩ maugire nĩ maranyita mbaru ithurano iria ibangĩtwo gũkorwo ikĩhanĩka kĩrabu-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ igũka gũkũ makĩendekithia mũthaki wa tene Dan Shikanda gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ makiuga no mũthaki wanathakĩra kĩrabu gĩkĩ ũngĩmenya mathĩna marĩa maragerera. As we speak, we are proposing a chairman who is not with us here. That's Dan Shikanda, for the position of chairmanship. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kĩrabu gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia maumĩrĩra moru ligi-inĩ ya KPL makĩrĩkia kĩmera gĩthiru marĩ namba 9 ligi-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Gĩkũnjo wa Ithe Fethi.